Inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inoro TV titagũkũ kumagwo. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ twaingĩra ihinda rĩa kerĩ kana ndareti ya mbere iria tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ megiĩ ũhoro wa ũrĩa ũteti ũhana. Na ririkana by the way ngwĩre mwĩroreri onawe ũkoragwo mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti tondũ nĩ ũkoragwo na opinion yaku. Nĩ ngwenda kuigua opinion yaku ĩgiĩ ũrĩa ũrona bũrũri ũhana, maũndũ-inĩ megiĩ bũrũri ũhana atĩa, maũndũ megiĩ ũhoro wa ũrĩa president erĩga kwaria thikũ nini hĩtũku, ũhoro wĩgiĩ ungumania, ũhoro wĩgiĩ ambunge gũtunywo kĩgĩna kĩa NGCDF, na ũhoro wa kũmbwo gwa third force ĩno ĩrombwo nĩ ya Sifuna na mũndũ wĩtwa Miss Kibagendi wa Mũcoba na Babu Owino. Ũrona ũhoro ũcio ũhana atĩa, na the cast ya gĩtĩ kĩu kĩa deputy president no igua gĩtĩ kĩu kĩa deputy president ũrĩa gĩkoraga mũndũ ekoraga na thĩna na maũndũ mangĩ matiganĩte. Ũkorwo na kĩũria kana woni kana kaũndũ ũngĩenda tũũrie kana kũria agenera ndĩ na gũkũ thĩinĩ wa studio ndũmĩra na baita SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22488. No ũthiĩ harĩa YouTube channel itũ ya Inoro TV twĩ hau live ũndũmĩre kĩũria gĩaku nĩ gũkorwo gĩkũria. Ito njĩra wa gĩthĩnji thĩinĩ wa studio twĩna mũndũ gwĩtwo Stanley Liboro. Stanley Liboro ndo kũrĩa maragwa mamunanagia mũndũ gwĩtwo Stano na twĩnake na twĩna CPA wa Geci wa Warũĩ ũnũ wa kuma kũrĩa mwena wa Mwea andũ amwe mamwĩtaga 001. Nĩ tũkũkĩmenya maũndũ matiganĩte kũringana na ũgĩ wao wĩgiĩ ũhoro wa mũthathaũrĩre wao wa maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti. Good morning ladies and gentlemen kana lady and gent mahana atĩa. Good morning. Ngwenda mũcokanĩrie hamwe nyone kana no icoke. Good morning Mr. Githinji. Good morning. Karibuni sana. Kũrĩa mumĩte nĩ kwega nyambĩrĩrie na mũndũ gwĩtwo Stano. Thank you bwana Njoroge nĩ ũndũ wa kanya gaka. Yes. Nyumĩte mwena wa Maragwa na tũrairie mwaki kwĩna thayũ. Na nĩwageithio mũno nĩ arata aku kuma kũrĩa and especially Abu. Abu Nwasi. Ũcio ndingĩmũkana na arata akwa mũno. Arata aku. Ya nĩ aranjĩrire ngũgeithie mũno. Na no nyende kuoya kanya gaka kũgeithia andũ a Maragwa. Harĩa hothe marũma, harĩa marethikĩrĩria, harĩa marendorera. Ndĩmere twĩ gũkũ twaranĩrie na inyuĩ nĩgetha tũmenye bũrũri witũ ikaire atĩa. Nĩguo na ngwĩtĩte haha kata nĩgetha ũhote gũthathaũra maũndũ ma gĩbũrũri na nĩmo tũkorwo tũkĩrora mũthenya wa ũmũthĩ. Nake mũndũ wa kuma kũndũ gwĩtagwo Mwea. Good morning. Good morning. O rĩngĩ wĩ mwega? Biũ. Na kwanyu nĩ kwega kũrĩa umĩte? Gwitũ Mwea kwagĩrĩte biũ. Na marakĩona poster maranjĩra ndakinya nyambe ngũgeithie mũno. Ndageithĩka. Na ndĩkĩmageithie eroreri othe a Mwea o kũrĩa mũrĩ. Ndamũgeithia mũno. Na Githinji ndiyo nĩkĩ waheire baba yu anjĩraga wakinya studio watoire Githinji nimemgotea sana na makamagira wangu wote wa Mwea o harĩa marĩ nĩrĩoka kũmacerera. Asante. Na tuyandwega na tugagĩkena nĩ gũka ũmũthĩ kwanza niĩ mũno tondu nĩ ndĩramicĩte gũka kwaranĩria nao tondu tukĩrĩ tũracemania nao othe ĩmwe kwa ĩmwe tondu nĩ mendete Inoro na njĩra nene mũno. Yes. Nĩguo reke twambĩrĩrie na rĩrĩ na ũrĩa bũrũri ũhana na kĩrĩa kĩrarĩ na headlines over the weekend na gũcoka kiumia kĩrathiria nĩ icera rĩa nĩ gũcoka mũciĩ kwa deputy president wa tene Rigathi wa Gachagua. No nyende kwamba kũigua hiwoni waku gũcoka gwake wakuonire atĩa na nĩkĩ mũkenya angĩthoma kana we ta mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti nĩkĩ wonire? Nĩ ũrĩa ndonire reke nyambe ngwĩre mũthenya ũcio nĩ ndahũrirwo mũno nginya ngari yakwa na kĩbunjango nginya macicio kila kĩndũ tondũ nĩ twagĩthiĩte kũgĩra Rigiji, nĩ twathiĩte kũmũpokea airport no nĩ gwagĩthire gwathire no njuge atĩrĩrĩ niĩ ta woni wakwa atongoria nĩ matige kũhũrithania Kenya number 1 tondũ taru mũthenya ũcio kwarĩ very peaceful no nĩ twagĩkoranire na magoons barabara-inĩ rĩu ngakĩrigwo atĩrĩrĩ why nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ arehe magoon andũ me peaceful me barabara-inĩ nĩ gwĩkenera marekenera and then nĩ gĩkeno kĩrĩa twarĩ nakĩo nĩ gũcokia the only truthful man back in the country. Na nĩ twakĩhũrirwo mũno mũthenya ũcio no tũgakiuga atĩrĩrĩ no tũkwĩnyitia na no tũgũthiĩ na mbere kwĩra andũ ũma na ũrĩa kwagĩrĩire tondũ honestly speaking andũ nĩ maramwetereire na njĩra nene mũno na nĩ tũrarĩ na kaupweke fulani no agĩcoka rĩu nĩ ũrona maũndũ nĩ manjĩtie kũmove tondũ kĩrĩa gĩtũmaga a Kenya tũkorwo na poor leadership andũ nĩ makoragwo na guoya ugakoraga we no ndu ungiuga kana urenda kwaria no ukaremwo ni kwaria ni guoya tukauga atiriri uguo arokire ni ukuona ugaruruku munene muno tondu wanginya by election ire iroka tondu ni urakimenya riu niwe mwena wa mugethaniro na kwina thirikari na by election ura expect ikorwo ina mwaki munene muno
koguo ni gukorwo temperature ya campaign kana temperature ya kiuteti na usiasa ni kuhaica muno. Haya, ni wega. Mundu gwitwo Stano, nĩngwenda kuigua opinion yaku igie gucera gucoka kwa Deputy President wa tene Rigathi wa Gachagua kana mutongoria wa kiama kia DCP. Kindu kia mbere nyambe njuge ni twetereire mutongoria witu na hamu muno tondu ni agiekarite ihinda inene kuria Ruraya o akigeria gucokaniriria andu itu kuria America kugeria kumatariria uria bururi witu ikarite tondu na ringi na ringi ni makoragwo matari disconnected na ithui. Riu koguo ni twamumisite muno na ni twakirokete ku tene amwe itu twarokete ku utuku no tugikinya ku ni twagithire na twakigitwo na njira njega ni thigari ciari ku nyingi muno ona ciringi ciari nyingi gutukira no na kuhana uguo ithui ni twaigite thayo na kiri ingenda kuga uria twathomire kuma muthenya ucio ri ni ati kumbe andu ithui andu aria makoragwo matari thirikari-ini ri tukorwo tuigite thayo tondu hindi ria twari ku airport ri ona twerwo ni thigari uria tugwika ri ni twa complyaga no hindi ria twoimire nja ya kiharo twakorire andu aruto matwetereire na kuunja gutuhura na mahiga uguo ni twamenyire wa metaruto iha evidence ya ni aruto ni hard opposition tondu ti andu aitu tondu ni kuri na umuthi uyu ri thirikari ni igiri ya opposition ri ona akorwo ni de facto ri etongoretio ni Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua tondu ucio nowe mundu uria wonaga mahitia maria thirikari ireka no andu acio angĩ harĩa itangĩtĩkania nawe na nĩ tondũ wa tũtirĩ na evidence rĩ nĩ kuga atĩ andũ acio nĩ arutwo na hatirĩ andũ mũndũ akoragwo andĩkĩtwo akerwo atĩrĩrĩ ũyũ nĩ warutwo kana ũyũ nĩ wa Gachagua rĩu tuge nĩ goons na naigua CP ũrĩa igega nĩ mwakorania na goons moima kũndũ gwĩtwo airport iyo no njĩtĩkire nĩ kwari na mbere ya guka kwa Mheshimiwa Rigathi rĩ ni kwari na maundu maingi mathiaga na mbere makuga uria eguka kunyitwo makuga ona kwirwo ni angi ona dagoke na andu acio maigaga uguo ri ni andu amwe na wa thirikari niguo na kwiragwo gikuo kiuga gutiri muthungu na mubea koguo hindi ria mubea aritie ona muthungu ni aritie riu koguo hindi iyo tuonaga andu acio maratuhura na mahigari ithu tutingiahotire kuga ni mundu ungi mundu uria waigaga munene witu dagoke ri ni munene wa bururi through andu ake riu koguo ri ithuĩ twamona magituhura na mahiga ni tũĩ niwe watuhuraga. Okay, haya, fair enough. Riu ta njĩra atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩagĩtũmire nĩ kũringana nawe ri visit kana gucoka guku kwa mũciĩ ri was it successful kũringana na kũringana ũrĩa ũngĩtua gũthathaũra maũndũ macio ũrĩa wonire was it successful? To me it was very successful. Yari successful tondu wa riri ni akihotire guka ndarestirwo ra gwathire na guka ni gutumite ru andu marurungane ru mamenye atiriri we have to stand for what is right. Tondu kwira gikundi giothe no nginya gikorwo na mutongoria agikoma gikundi-ini giakoma riu menye Rigathi ni we royal leader of opposition tondu ura gwagithire uri ari leader of opposition ni ajonire thirikari koguo Rigathi ni we mutongoria wa opposition na riu riria area andu ni maigua nota ciano nawe ungithie handi gucera igwaga hena kagap no riria wacoka makamenya faveire na makaigua now we can talk riu no tuhote gucogotha tondu ni egutu protect kindu ta kiwe niguo ndirageria ku explain kauga atiriri guka gwake ni gutumite andu ningi macokanirire na mahote gu fight na njuge atiriri andu ni matige kuga kana andu matige kuonaga atiriri tate every time we are fighting tondu ariri ukienda kunyita kindu kiria wirigiriirie kana kindu kiria urenda ri you have to stand up and fight for it regardless no riu ni kwendaga mundu aratongoria na kamera this is the way na riu Rigathi tondu we mutongoria opposition okaga andu makaigua yes now we can move on from where we stopped tondu no turagerageragia no riu mutongoria when the leader is around ni ukoraga riu gikundi ni kihotete gukorwo kinyitanite wega koguo gucoka kwa Rigathi no njuge ati ni arekire wega ni gucoka tondu andu matige kuga ati ni tene tweterere na haria muico siasa cianjie tondu ithi tutingita ni siasa when you are fighting for your rights tutingicita ni siasa when you want to achieve what you've worked for ndogiuga ni siasa ona aria marauga andu ni manjitie siasa tene marauga tondu riri kwi atongoria makoragwo ta Google Maps riri yaragia wathie gukinya haria destination no riu takorwo we mutongoria wanjagia o tene ukanjia kuonia andu this is the way ukanjia kuruta wira o tene ukanjia guteithiriria o tene ndureterera haria muico niguo wanjie gwitia giti. Haya mundu gitwo Stano president ni gakwaria uhoro wa gutuika ati abunge ni corrupt no nyende kuigwa woni waku wigie miario ya president
na wita muthetherũ maũndũ makĩ ũteti ũrathoma kĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩhota kuga nĩ atĩ atongoria a mbunge tũngiuga nĩ corrupt rĩ tũngiuga nĩ mahakagwo rĩ tondũ nĩguo president atwĩrire nĩ mahakagwo rĩ mahakagwo no atwĩrire mahakagwo nĩ maminista na part ya executive arĩa angĩ mokaga ku interview for arĩa mokaga mbunge nĩ ũndũ wa maũndũ ma kũbuatĩrĩra maũndũ marĩa mareka na mbeca cia thirikari ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo andũ acio nĩ corrupt rĩ marutaga mbeca kũ thirikari ndĩrĩ mbeca cia budget cia kũhe ambunge koguo angĩkorwo nĩ iheanagwo rĩ no thirikari ĩno itũ ĩkoragwo ĩkĩheana mbeca irĩkũ koguo ndũngĩhota kuga atĩ ambunge nĩ corrupt nĩ maraheo mbeca nĩ atongoria na we mwenyewe we nĩwe ũheanaga mbeca irĩkũ koguo niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ president arakinya handũ arenda kwambĩrĩria rĩu gwĩtua mũndũ mwega mũno akoretwo akĩmahe mbeca tondũ nĩ tũĩ nĩ amaheire mbeca nĩgetha maingate Gachagua tondũ nĩ twakĩiguire nginya makĩkiuga nĩ mahetwo mbeca na nĩ tũĩ angĩ nĩ moigaga nĩ maregire o rĩu koguo rĩ we nĩwe ũkiriĩtĩte monster aracoka kwaria ũhoro wayo ndigwĩciria nĩ genuine ndĩreciria nĩwe nĩ kũgeria arageria kwĩredeem tondũ nĩ arona gĩthurano nĩ gĩkuhĩrĩirie na nĩ aramenya nĩ atete mũno rĩ na andũ nĩ maramenya nĩ athũkĩtie bũrũri ũyũ mũno nginya na corruption ĩyo araria ũhoro wayo rĩ president nĩ tuge arageria kwĩredeem angĩ no nyende kuga atĩrĩrĩ nĩ corruption ĩrĩ kwĩngĩ tigeno tari aratuoniria aroka kuhe anake itu arĩa marathaka mĩbira kuheana anake arĩa marathaka mĩbira ĩno ĩrarĩ kuo ya chani rĩ aramerire mamilioni maingĩ ma mbeca mbeca ici no twende kũmenya atĩrĩrĩ arutĩte ku mbeca ici aragana nĩ magĩrahirwo kama matigĩrahirwo andũ arĩa magĩrĩirwo kuhe mũndũ mbeca rĩ wagĩrĩirwo kũmũhe a reward baadaye no ti kũmwĩrĩra ĩkona nĩgetha ngũhe mbeca korwo okire kũmahe a token baadaye ya appreciation nino nyone arima ari undu mwega na ci mbeca ciake tondu ti mbeca cia bururi tondu maburi mara magene gwikaga uguo ri kai othe makihititie aikoni ruto kina mahite kai mama makihititie tondu nginya Tanzania ni merirwo no Uganda ni merirwo ngwiciria niwe wasetire ba turari horo wa riri Senegal mahota hekire matanahota hekire merirwo riu ithuĩ ta bururi witu ni twagirwo gukorwo twina culture itu tondu we uratwira atiriri ni kuri mbeca urerera andu aitu andu aria matengeraga ri tondu ni marutaga wira munene muno wa kwendia bururi ri maheagwo ki he mundu wi muhaka-ini tondu no korwo nawe wi muthaki wi mundu wa mubira urenda no nawe ni urenda guthie guthaka uheo milioni kiri ingienda kuga ni atiriri ku appreciate mundu baadaye na token ti uru no kumwira thaka nigetha nguheri hindi ya tutakerera na keitu kinduri tondu ni guoka hindi mundu age kwirira andu acio kinduri ni maga timu itu ni gathaka tondu andu amahenya ni meguthie gutengera ri makererwo na mamilioni ma mbeca mbeca icio ciagiriire gukorwo guthia ha mathako hau ni gugutinia stano muthoki taru turathi mathako ma World Championship Tokyo Japan na o mundu ni wabunja record ya thi ni ciringi milioni 5 iyo ni uwe wega fiu ni uwe wahota gold ni we mbeca iria ukaheo irrespective makana he mbeca ngiuga thukuma koguo motivation ni koragwo kuya mathako but either way you saying your point na ni ndira kararia no correct gati andu ni meragirwo ona na mathako mage discipline cingi thina mbere gwenda kuga no nginya nireke bica hau ndukanyite uru tondu kwirira mundu kindu ri guthondekaga ati no nginya turihe andu aitu tumaheage mbeca ciga tumaigire kindu nigetha mahote gwika undu fulani ri ni kuri ni ti mbeca njega twina priorities nyingi muno irabatara mbeca tondu tari ure he muthikari urakwira muhaka-ini akigitira bururi wa Kenya mundu ucio nginya ni gukua arakua kitugitira ni erirwo kindu Njoroge koguo reke njugi atiriri one no njira ya corruption tondu korwo kwina mbeca ibudgetitwo cia gwika uguo tungienda mbasi andu aitu maheagwo mbeca ta icio ri ni ciikiragwo budget-ini ithuĩ gũtuĩkaga ni mbeca arathie kugucia twaikara agathia kagucia mbeca na no nyende ni personally kumenya mbeca ici aroka kwirira anake itu ri airutite kuri kigina-ini kiriku tondu angikorwo ti kindu budgeted ri that is also corruption onani ni kujite dina bere hendo tari horo onani horo cio wa corruption ndikwenda point ye hituke itagwetete horo wa corruption ni ndiratwikire surprised muno nyonete president yake ari horo wa corruption no neke tuge ati the elected leaders ri some kana amwe abunge aria me bunge tha iciara mathurirwo ri na nginya senate ri ucio ni undu urari in public domain ni mahakirwo na
niguo ma impeach Rigathi wa Gachagua gutuikaga ni maheirwo mbeca both which is an allegation gutuikaga ni maheirwo mbeca bunge na senate na for president kuga oguo na nikiorona makirakara muno agwe tondu tocio tondu ni no njuge makoragwo me kindu kimwe ni maramenyana no ni maramenyana what corruption yuriereka tariu reke ngwire bwana Njoroge with factory he mbeca ciatengetwo kando ni thirikari cia orphans and vulnerable children cigatetwo 711.5 million old person and persons living with disability kana andu aria akuru na andu aria makoragwo na mawathe ni mari maigeirwo na ni SHA 150 million gwatuika mbeca icio cigwo ni undu wa ciana icio orphans na iria vulnerable na andu aria akuru na aria mena mawathe magaceterwo 861.5 million. Mbeca icio ciigitwo gugatuika every household ira ciari o micie ira yathuritwo ri o mucie ukaheagwo 880 shillings per month. Maheagwo tondu no maremwo ni ku afford SHA. Mbeca icio ri according to the report ri ni njuru citiramenyeka ithiete ku 861.5 million. Iyo ni corruption ira turauga ati ni ragiriria bururi uthie na mbere. Na aria mathurirwo ri ni ta madrivaga in corruption tondu mathuragwo ugakora mundu arenda atiriri ndeigire mbeca ni ndirenda ngoragwo na millions kana billions njake nyumba cia ngorofa ngure migunda njike atia rugakora corruption ri iguru muno na ngaugo ungiona president akiariririo horo ucio no korwo hihi ni mundu ramu advice ya ramwira atiriri ni undu woguo uchomete no guo andu matarakwenda no guo marakunegenera no guo matarenda gugucokia tarugama wariririo horo wa corruption riu nake arathi kwaririo horo wa corruption akaingeria o andu aria makoragwa corrupt now no ndauga without fear and favor or anything and for record purposes ni moaine enyewe kwa wenyewe na nikiorona riu onao MP merede kumu expose ayage merede ku expose ana tondu corruption ni koretwo na rate nene muno nikiwathi mathibitari-ini gutire dawa no wathi ugakora ni ciaceteirwo dawa wathi nako ugakora yani besa farafara ni aceteirwo besa ici no farafara wathi kurora ndire yathondekwo ukarigwo atiriri where does the money go to toni tukoragwo nginya na budget wathi nginya budget ni itu ugathi ugakora taru he na kindu mareta nginya ati subsistence expenses icio magacieta uguo ciraheo mbeca nyingi vio na ndanoka hangariria ngauga nginya horo wa budget ugakora ni kurekirwo ati 2 billion in the state house expenses this 2 billion ri maramita other operating expenses ni ta auditor Njoroge ni ngoragwo auditor na tax expert tugika audit ni twendaga atiriri kila kindu gikorwo giki substantiated every expense ukahe supporting document taru ni njue kanyamuro na kara circulate gakuga abunge aria ma mismanage riri budget kiria bursaries nona riu taru gwito ginya moya ni ndona magwetete horo wa 30.8 million na all other constituencies tungikorwo na time no tuhote gucigweta iria auditor general arauga atiriri mbeca ici tutiahotire kuheo any supporting document no menya no ukorwo na mbeca ici tijie no waga gutuhe supporting document ri ungicoka twire mbeca icio ciathire ku koguo uguo niguo corruption iraigira na ngacoka ngauga auditor general aheana report yake ri gutie hindi tukaga tukerwo atiriri ici ni ciarekebisho ici ni ciekwa ati athomaga na maundu magathirira hau ru corruption yegathio na mbere gwika atiriri kuongerereka tareke ngoria wita expert wa tax ni ate tungika mawatho maitu makoragwo ti makuga ku reporter taithio ku report what has been misappropriated ni tungika tugiririe wici kana ate tungigiriria corruption tarure ikiuga ni riri ona river run even the counties even yona kambuni ona ni ukoni ukogona kabiathara kanini ni ukoragwo na controls yaku cia go prevent mismanagement of funds niguo cia ku make sure atiriri ungone ciringi 10 cia umai ni ndamenya ciuma cia thieku riu ngauga atiriri in our constituencies in our counties the problem is mwena internal auditors kwina auditor general ucio na no ndimuhe certificate ngauga atiriri she's doing a very good job ama the office of auditor general ni raruta wira mwega no yaheana report ri what happens from there niki ikwagega sweep under the carpet dira expect auditor general aruta wira wake ni okaheana report ino ni yagirirwo ni gufuatwo ukerwa atiri ici cirakiagire documentation niki where did this money go to even if
ni committee yoke ireho tumenye atiriri asa besa ici tari guturagwa cia moya ni ciurite 30 point something itari supported ri explain to us ucoke okoro we very accountable and transparent na ni guturagwa in this current era ni turaga leader aria meguka mauge ati tarunie tugene ni ndarutirwo report yo ni auditor general assuming I'm the leader or I'm the member of parliament ni ndoka ndarutirwo report yo what did I need to do reke juke na report yo na heane breakdown na dio niki ugweterera juke uhe when the auditor general ni araruta wira wake ugoro ni wari na evidence na documents wagire kuheana that time niki riu niguo to prevent this kind of corruption ri andu ni maholdwo accountable na taruo no ngoro ni kunyitwo manyitwo taruo wirwo atiriri ici besa ni cia muingi na ni tura expectaga utwire besa ici 30 million ura wacihuthirire na nduri uratwira this person should be sued auge besa ici atwarire ku ciathire ku besa ici tatu explainire to takorogwo ni kuhapenaga kana ni gwikagwo uguo andu no malan na matige uici na corruption ya be hold on niguga udomo wa kugeria ku hold corruption ire can the right process be taken, can they be answerable, can they be transparent? If you cannot be accountable kana ndungikorwo we accountable ni mbeca iria urahe ungicoka ukiotwire atia riu report ni yarutwo isacurate social media isokethie chini ya maji no goka gututetera mbeca ici ciethe kuria ciathire ni gukuonia aria mararia mbeca ri na aria me iguru riao ri ni maramenya uria kurathie na mbere na this is what we are trying to fight. Yes, sawa ni point taken home reke twambe tukirio rohan tugicokereria ri nigugwa woni wanyu kuma kwi kiama kirathondekwo kiretwo Kenya moja kiretwo ni ta third force irathondekwo kuma we president ya Gachagua ya United Opposition then ucoke kugia na kindu kiretwo third force irathondekwo ni kindu kiretwo youthful members of parliament urucio gitukorwa ni uhoro wa the cast ya gitikia deputy president kana vice president na urikane maundu macio mai magatheti-ini urucio gitukorora ni ati abunge ni marehererio kigena kana ni kuratika ni kunandikithia kigena kia NGCDF kieherio kinengerwo county governors kana county government tiguo tugicokereria mundu gitwo stano na mundu gitwo wangecitwe na gukuthini wa citukira maundu megi uhoro wa kurora na nitakumura uria bururi uhana tondu bururi wena maundu maingi muno tangiotha kwariria mothe na ni mawoni mao ikorwo na woni uraregana tari mundu anjira we ndaraetikania na mundu gitwo stano na ketagwo stano by the way etagwo honorable stano no wago ku Nairobi aranjira ehi ndigitikania na mundu gitwo stano etagwo stano kim ndigitikania na stano tondu riri uhoro wa ko motivate gutikiro gitari motivation na mundu wothe no nginya motivate ona yo ngiro urugame gitina wiro ndukahota ndungikirugama koguo no nginya hakona na motivation nigetha kero wahota kari akina kana waga kuhota kari akina icio muno maoni ma a Kenya ndathi na mbere kwamukira woni waku na baita SMS kuthini wa 22488 kana haria YouTube channel ite ya Inooro TV haria twi live na turacokereria ithaka gatari coho. What? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Masterchef nemo shamo wa murima. Masterchef gima niraithi gukima na eshama irio nacio irugetwo na maguta ma Masterchef tigatu. Masterchef gura duka-ini yothe hakuhe nawe kana haria kitushwari.com. Modern Furniture Pacific Carboni horani hareo thodeki na wedia wagetekia Lickliner kiobetwa na shuma dito ohamwe na heavy fabric spring cushion na high density sponge ohamwe na itegeta antique sofa chester seats dining tables TV stands coffee tables itadana double deckers na wagora twakurehera ohakuja headquarter itone Kibaroiro Nyujure wa Nibs College Nyere Twerore ngo na Naikuru to section 58 Vimonezi
0716 335555 kana 0748 48 68 29. Website ne www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood, your style. Muriega, njitagwo Amos Karoli, Managing Director, Top Care Lads, Kenya. Hihi niwe uragia niki twikite ithuĩ ta Top Care, andu magatwihoka muno. Woka guku gwa Top Care, nitugutaraga we muigithia, witikire kuhuthira ataalamu ta wakiri, surveyor kana valuer makororere ukinyaniru wa mugunda uria turakwenderia. Undu ucio ngi, ici ciothe na title deed na wagura mugunda no tukuna title deed muthenya o ucio uthi wigarurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 000 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Nwega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ rĩu ndĩna nginya woni wa kũrĩra ndũmĩra haha namba itũ SMS yarĩ 22488 na ngakena mũno nĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ na gũtirĩ kĩndũ kĩega ngwĩraga gũtirĩ woni mũru woni wothe no ũ challenge ũngĩkorwo ta rĩngĩ kaũndũ ha wona ndina kaiga wega kana ndithĩka ũrĩa kwagĩrĩire rĩ ũguo mũndũ gwĩtwo CPA wange ciatwĩra rĩ wona werwo handũ hana nĩ heko nĩ ndikũrũngwo rĩ hakarũngwo nĩkĩo tũkĩte ha tũrũngane nĩgetha mũthenya wa rũciũ ningĩ ngũrehe andũ angĩ nao makorwo magĩsupport mwena ũcio ũngĩ we ũtara support rĩ ndũkanaigĩa no mena mahĩtia rĩkĩo atũra mahe kanya meyarie na meitũrwe na maigĩra marona na nĩgetha na ndarehe mwena ũrĩa ũngĩ rĩ ndikerwa ĩhĩ othe maheo kanya mũndũ eyarie ndĩrenda gũka kũrĩ mũndũ gwĩtwo Stano ngũria atĩrĩrĩ nĩ kũratuĩkire niko kuthondekwo reke ngũria gĩkĩ gĩa third force nĩgetha gĩkĩ NGCDF njũrie mũndũ gwĩtwo Warũĩ gĩkĩ gĩa third force kwĩna andũ mareyũmba makaita Kenya Moja Alliance no njĩre kũigua woni waku na wĩta mũndũ ũĩgĩrĩire maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti rĩ ũrona gũthondekwo kwa third force no kũngĩguna na no ngĩũrĩra mũno kũngĩthondekwo third force. Thank you muno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu kĩega bwana Njoroge. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kuga atĩ no nyende kuga atĩ opposition rĩ kana andũ arĩa magathiĩ kũgeria kweheria mũtongoria wa bũrũri gĩtĩ-inĩ rĩ 2027 rĩ mangĩkorwo me stronger me hamwe koguo my wish nĩ korwo andũ aya mareita third force alliance rĩ no metĩkĩrwo na mecokanĩrĩria rĩ moke manyitane na andũ arĩa angĩ mena wendi wa kũokoa bũrũri ũyũ witũ arĩa manyitĩtwo mbere nĩ mũtongoria witũ ti Rigathĩ wa Gachagua tondu o uria tugukorwo twina forces nyingi tondu no guke third force gucokio na angĩ mecokanĩrie meite fourth force na angĩ meite fifth force o uria kũngĩkorwo na andũ aingĩ kana na arũgamia aingĩ aitĩ nĩguo kura ikagayanwo na nĩguo gũkagĩa na chances cia Ruto gucoka na koguo ũndũ ũrĩa tũngĩenda agenda itũ thaa ici ta wa Kenya nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩrio kũrĩa tũhinyĩrĩrio nĩ thirikari ĩno agenda itũ nĩ kweheria mũtongoria wa bũrũri ũrĩa wĩho macio mangĩ nĩ tũkebanga thutha koguo angĩkorwo mena wendi mwega na bũrũri ũyũ witũ wa Kenya rĩ magĩrĩirwo na mebanga moke macarie harĩa mangĩhota kũingĩra na wega ũcio wao rĩ na ũgĩ ũcio wao rĩ moke tondũ gũtirĩ na mũndũ magirĩtie kũnyitana na Mheshimiwa Rigathĩ na coalition ĩrĩa ĩngĩ menayo rĩ moke ona maingĩre coalition-inĩ ĩyo nĩgetha tũhote gũtuĩka stronger tondu we are stronger together no ũndũ tũgũkorwo tũgayũkanĩte mũno no ũguo tũgũkorwo na opportunity ya gũcokia mũtongoria ũrĩngwenda gũkũriba page-inĩ ya mũndũ gwĩtwo Honorable Justin Muturi ũcio akoragwo wa mwena wa mũng'ethanĩro arauga atĩrĩrĩ na nĩ aroneka na nĩ kĩndũ gĩkuĩtĩtwo akaunti-inĩ yake ĩrĩa ũngiuga ya X atĩ constitution itũ ĩrauga atĩ Kenya nĩ bũrũri wa ciama nyingĩ na o mũkenya wothe ena right kana ena kĩhoto gĩa gũthiĩ kĩama kĩrĩa angĩenda gĩa kĩũteti na nĩ njiguĩte atĩ amwe anyu maraiga atĩ kũgĩe na atĩ andũ a Mount Kenya magĩrĩire kũingĩra kĩama-inĩ kĩmwe akaiga atĩrĩ let me be very clear that's a firm no no nyende kũigua hii reaction yaku tondũ wenda igua nĩ ũraiga mũnyitane hamwe no kũrĩ atongoria amwe marona atĩrĩrĩ ũcio wa kũrehe andũ gĩkabũ-inĩ kĩmwe rĩ onoguo tũrehire mathĩna maya magũkorwo mwĩ gĩkabũ-inĩ kĩmwe noguo mũngĩtereba ũrĩa mũkwenda mũrĩ ambunge ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ ũguo waiga kana ũguo kũrerwo nĩ mati mũndũ ena kĩhoto gĩake ona gĩa gũthondeka kĩama na kwĩna kĩhoto ona gĩa gũkorwo kwĩna alliances icio ciothe no nginya tũkorwo twĩ very aware atĩ ona thirikari rĩ ĩrĩa ĩho rĩ ĩna intention njega ya gũkenda gũcoka koguo ona no makorwo makĩgeria gũthondeka tũkurubu tũngĩ tũingĩ tũrĩa tũngĩhota kũhotithia gũkagĩa na runoff nĩgetha gĩthurano gĩtikanahotwo na rita rĩa mbere nĩgetha kũngĩthiĩ gũkinyia ũguo rĩ
ni akahota ringi kuhuthira muscles ciake tondu akirira mbeca cia kuigana agure andu aria megukorwo tuge mundu ri gukorwo namba 3 nigetha muguciririe coke mwena wake koguo gukorwo twina forces nyingi cia kuhuranira giti kia president 2027 ni kuri ni ti wega twagirirwo gukorwo twi hamwe turanie niki kingigiria tukorwo twi kindu kimwe tondu tungiaraniria riri tukuiguana angikorwo hena kitumi kingituma mare kunyitirira muheshimiwa Rigathi wa Gachagua na andu aria mena uri to tikwirwo kwiritwo ati Rigathi wa Gachagua niwe ugakorwo ari president ona hari ithuĩ no twende tarumiriri ake akorwo ari mutongoria witu na nionanitie ni ahotete kunyita the bull by the horns ihinda riri tondu tiganewe thaici ona andu aria anake aria itu moragitwo mangiuragitwo ingi let's stick to the question ndiroria atiriri tuteguthie trivial tuthie the right question kuroria atiriri gukorwo twi kiama kimwe ri ni gukuma andu kanyaga gukorwo mage participate democratically gukorwo ati ninde wa kiama fulani na ndirono ta hititie gukorwo itari kiama-ini kiria kirendwo kana kiama-ini kimwe na kiria kirorio ni tondu ariri tutigukorwo atiriri hindi ria twi kiama-ini kimwe ithuothe ri niguo tungihota guterefo nginya ria tutarenda ni mundu umwe na ndikaigua nginya ucio Justin Muturiga it's a farm no nengade Kenya benjigwe woni ungi okay ni ri first no nyabe njitikanie nake apate juge gukorwo kwina third force alliance ri to some extent no head marauga atirira na rijwe thino cio raumaniriri githinjire call a spade tondu DCP ni ukite na movement nene muno no gakora apart from DCP kwina cia maingi ka Justin Muturi NDP ni ugukokore kwina Munya na PNU ukokore Mathakarua kwina PLP ru kwina cia manyingi riu the force the DCP ukite nayo ri ni ratuma andu ma feel like ni gugukorwo na kiama kimwe peke yake in Mount Kenya nuona ru andu makauga atiriri ni gwitikirio ciama nyingi riu ino that force alliance ri na yeroke kauga dimwena wa opposition dimwena wa thirikari ithue turoka go fight tare ithue wenyewe kwa na ni marenda ku associate muno na youth no kauga atiriri what we are fighting here enemy number 1 twagerirwa kumenya what is our enemy number 1 kana niki turageria kuhurana nakyo thaici turahurana na poor leadership poor governance na nikiorona the one term slogan is around na diragetigira ngiugo uguo tondu ni wena woni waku no tutiroka kuingiria one term is unstoppable riu tukauga atiriri this third force alliance ri ugoro ni maranyitanira tutaga like minded ugoro ni marokite na magaikara thi na Rigathi na marauga tondu twendaga tukoro kwina the sitting government na kwina opposition riwe no that force alliance ri is it opposition is it pro government is it pro government if it is against the government na hii ingine the Rigathi Gachagua and the followers are against the government why can't we just come together tuke twaranirie onogoro wina kiama giaku tutirauga no nginyo join kiama gitu kia DCP what you can do wina giaku ena giake ugie na giake no ogoro our common goal ni mwere why can't we just sit down tuikare thi twaranirie niguo tumenyora tugo forge forward no ri tutirauga atiriri mundu ena right na nogoroga democracy mundu ena right ku join kuri arenda no twambe tuyuria atiriri objective itu ni riku ria mwagia na objective imwe that force alliance ni okay join opposition no matwirire atiriri are you on the other side and I know they are not on the other side they are not pro government why can't they join with the other opposition leaders niguo tuke to join hamwe to forge forward tondu kwiragwa atiriri when you're together you will go very far unaona koguo twagia na tukona hawa tukona ru ko that force ni rahura opposition ni rahura government where are we heading to koguo ni no jurie that force alliance ri ogoro we are speaking together twe na the same objective we are in the opposition neke tusema tutungane hamwe tusemanie tuikare thi twaranirie tu forge forward twi hamwe no gutigatuike kwinaya why should it be a third force it should be part of the opposition hari kajikare yo kuriwe Raila Odinga ni arendekithirie no kurana kamano kia magavana ni arendekithirie ati abunge matunyo kigena icokerio county government ndita mundu wa mathafu na maundu megi uhoro wa uria county koro ikirano ria thirikari koro ikirano the national na county government nyende kuigwa woni waku irie ni woni wako wa NGCDF re I know it's a function near devolved but what I can say because NGCDF tugaga atere ne devolved fund that allocates a portion of national budget to the constituencies for development project ni ede against gotunya MP
kigina giki. Reason being, MP akoragwo local representation. Koguo ni agerirwo gukorwo akionia MP atiriri directly ni aronania atiriri I'm directly accountable to my constituents. Kana wira wakwa ni wakuonia andu akwa atiriri ara mathurire ni wira uriku ndiramurutira. Koguo atunywo ri how will we be accountable, because niturenda tukonyo atiriri this is what we have given you, and because you are the local representative ukarugamirira mbeca icio no gatuonia even ukonania the community engagement. Tondu how will you engage kama ugoro we MP na ni warutirwo kigina giki uku engage tondu MP ne oikaraga thi na andu ake akamenya mathina maria maragerera. Wathi waikara thi na ugathi ukama represent niguo ugacoka ugatuika engaged. Koguo nie no njuge atiriri kigina giki kwehereria MP it is a very big it will be a very big problem to MPs. Haya kuratuika atiriri kiuria kiria kirorio mundu gwitwo Stano ni atiriri ndugikorwo ni urathondeka watho bange uria kigenda gikugaywo ucoke korwo ni urahuthira kiganda we uka oversight no. Thank you bwana Njoroge. Yes. Uhoro uyu wa NGCDF ri ni twagirwo kwambiriria kwiyuria atiriri waumanire naki bere hindiria bere NGCDF itano kari tondire cire yokire hindi ya Kibakiri thukuru cia thondekagwo for example ni aciari mugathi mukare besha aciari mageka harambe magoka magathondeka mathukuru mao ciana ri cia fandagwo ni aciari gutiari na besha cia kufund ciana no uhoro wa NGCDF warehirwo nigetha utungata uria uheanagwo ni thirikari nene ri kana mathina maria gap ile yari kuo ni undu wa kurihira ciana citu thukuru ri MPs moke mahotaye tonyo maramenya ciana mathina mao ri moke mamarihire Kenya be njuge mbeca ici ni ikoretwo ikihũthĩrwo ũru no ni undu wa gukorwo ringi andu magikorwo na atongoria matari na uigĩrĩrĩki wa kuigana na mbeca icio ni undu uria ingiuga ri ni ciagirire gukorwo kuo no kindu kiria thirikari yagirirwo gwika ri ni gwikira controls in checks and balances cia kuigana nigetha MP agatiga gukorwo ena leeway tondu mbeca ici tikorwo ci cia MP ikukorwo na committee ya NGCDF neo yagirirwo gukorwo ikimanage mbeca icio no ni undu wa gukorwo MP patron wa mbeca icio ri ni akoragwo ena influence nene kuri mbeca icio na hau niho thina gukagira koguo kiria kiagirire gukorwo ho ri ni controls cia kuigana cia kugiririria influence ya MP kuhuthira mbeca na njira iria tagirire no gucieheria ri tungiuga tari mbeca icio cieherere icokerio toguo kurerwo icokererio kuri governor ri ni tuwe governor ni akoragwo na allocation yake ya mbeca iria heagwo o mwaka kigina kiu ni kura gikura na gutiri mbeca ingi governor ariungagirirwo mbeca icio ikumerio icokio kwi thirikari no horo cio ni guthira koguo gwiciria ni ona ndreciria atiriri ati president newe through the back door arageria guka kuruta mbeca icio kuri kiria kuma kuri ma MP ena akenda icoke kuri thirikari nigetha mbeca ituike irio aroketagwo kuri governor oria governor aroketagwo mbeca o kawaida no ona ile tuonete governor aroketagwo ri ni koragwo ona cio cina control jiganu tondu kindu kiuria kiri ho ri ona ni tukiuga ona no ikorwo ku na kuheo na gusetwa aside mbeca iheo governors ni bakao mena controls jiganu na mbeca iria makao nacio ni ngoretwo DMCA na no nyende kuga the answer is no kogo ona governor ni mari na gaps kuri mihuthirire yao ya mbeca kindu kia mbere na nyende ni jwe no ko tutikina hinda iganu ya gutanga ndeka irathira ni guthira irathira no ko tutina hinda iganu ndi yako interrupt nigetha rikia point yako governors ona batiko na controls jiganu na ma MCA mao kindu kia mbere ni undu MCAs matire besha makao maroketeirwo ciao cia mishara koguo governors ri mateka advantage ya gukorwo nio marariha ma MCA makamahinyiriria koguo makahota kokoro mena influence kuri MCAs koguo MCAs matiko mena control ire yagirire gukoro magicunga governor kuhuthira mbeca ciao ha ni wega muno tanjira tiriri wira wa MP ni uriko wira ma andu aria thure ri of course ni MCA na MP ni registration ni oversight na implementation legislation guthondeka mawatho representation ko represent andu aku na ko oversight mairo aria mararutwo itajira atiriri mutongoria uyu ri nikio taru mundu gwitwo mundu ranjira ha NGCDF should be scrapped, it is not part of the leaders JD tigo wira wa mubunge kuringana na katiba ni onete mubunge uria angiruta negi na makituke makiona mubunge angihe wira ucio wa kuthagira mbeca ri ni akuita wira tari wake kindu kiria ndako ndoiga bwana Njoroge ri ni ati
mbeca ici tikorwo ihetwo MP ikoragwo iallocateirwo committee ya NGCDF. MP agĩrĩirwo pia kwa oversight mbeca iriku mbeca icio no haria hihi influence yake hari mbeca icio ri kindu kiria thirikari yagĩrĩirwo gwĩka ri ti gũcieheria tondu already nĩ ikoretwo igĩteithia kuria kwĩreherira ati kinengerwo governor na nĩ ndoiga ona ciarehwo wairuta kanua ka mũndũ ũmwe waitwara kuri uri ungi koguo ti kuga ati governor na ndako ndoiga governors ona nio mena thina muno na control tondu matirahota gu controlwo wega ni MCAs koguo ona omanengerwo ri ona matingihota kuihuthira wega koguo ingienda kuga cikari oro hau iri no ningi thirikari ikire mikakati ya kuigana ya kugirireria ikorwo ikihuthirwo uru ni ma MP. Thank you muno niguka kuri ni ndwa parting shot tajira kuringana nawe horo cio wa NCDF ona twaro wa uhutia wega na wa urora nginya kiwatho no kuringana na katiba uri raiga ati mundu ucio ndagiri ukora kihuthira mbeca icio. Unajua uraturageria kuga nĩ rĩrĩ uhoro wa NGCDF Toria Stanu I explain haha the reason kana argument ĩrĩa turauga mbeca icio citikeherio nĩ rĩrĩ kana cikare na MPs number 1 ndamba ndakwira uhoro wa local representation ndakwira MPs ri they are directly kana mo accountable directly with constituency yao na ndacoka ndakwira ni mageragia ku ensure project ni iraraini na local needs koguo nikio turauga atiriri citigirwo MPs. And then number 1 re no me one on one me kuria ground ni marageria kwaria na constituency yao makamenya ni maramenya the specific projects iria cirendeka kurutika kwoguo nikio ndirauga atiriri me for this one I'm against against completely ndenda kugwa your parting shot na gutukana Kenyambe guthomera ndumiri ya mundu iha wetagwo Peter Maina Mathenge andu ngimamwitaga ni governance and political commentator akoragwo mwena wa Nyeri andu ngimamwitaga Shikuku wa mwena ucio tondu gocia alainaga na siasa iria ciari ciana ukabere cia study cia mwendo ati mundu ona ndetongagia ageragia gutungatira muingi tondu atu cio ngigwa matioraga matiendaga kuoya mbia cia muingi riu mundu gutwa Mathenge aratwira atiriri kana Shikuku wa kuria Nyeri most of those criticizing president and talking nicely about Rigiji are the ones who elected them. Mudavera urarumia president William Ruto agacoka karia wega muno wa Gachagua ungitwiria mundu cio ni wa mathurire no njire kuigwa ni wa no njire atiriri experience is the best teacher ni ndia muthurire na ni njui megwiciria ndirauga uguo tondu ndi haha ndia muthurire ni ndathikiriirie uria tweragwo tondu githinji uikarite na mundu miaka 10 kana uikarite na mundu miaka 5 ni umwe wega gukira uria ndimui koguo ni ndathikiriirie twerwa atiriri mundu uyu andu itu murite view ni ndia muthurire no njuge atiriri experience is the best teacher ungero ni ndoka twa guthura ri na watu twara uru ri tutiguka tuge ningi twaje gusupport ati tondu ni ndaguthurire ugo ni weka uru na no nginya tuke tugu criticize na tukwire atiriri apana umetufail na nikyo tutarakwenda turenda ngania tondu ona Rigiji onake matiakirio nake no we atu convince ri no umuthi mekimwe tondu ri ugo ndetikitie Njoroge ni mundu mwega twakinya haria ningi uthi uthuke ndiguka ningi mwena waku nyajie gugutetera no nginya njuge kama we ni mbaya koguo njuge ona cio mathurire president no maramukriticize tondu riu ri expectation cia austia mitiro monete good leader no ni aremirwe ni ku lead haya go parting shot mara makone mathira tondu ndiona mundu gwitwo riri ndiona mundu gwitwo Amco Lands and Properties Limited yalikitie ukinya kuthini wa street muturi na rina turenda gukorwo nake wimemerekia murihere thacia kwiguthira uga parting shot mundu gwitwo Mr. Mburu urengienda kuga ni ati my parting shot is that bururi witu haria turi nduthiete wega na ithuothe ni tuwi kiria tungika ihinda riri no kugeria kwibanga ta bururi tugie na bururi mwega baadaye ni tuonetio njira ni muheshimiwa Rigathi wa Gachagua uria kwagirirwo gukorwo ni areka wega ni gutunyitira kugeria gutuonio theri hindi ya kwina andu manene uguo ni uria ngienda kuga ni ati tuthie na mbere na kumunyitirira nigetha ahote onako ni gu criticize thirikari no hari hagireire nigetha onako ni kuria kungithuka makiria ri gutige guthuka makiria tondu thirikari ngiaga mundu ukumikosoa na niguo ngienda bururi witu ni uguthie na mbere na kuhorokera. Thank you mathama tene mahira thank you mundu gwitwo
mundu gwitwo wa Ngeci CPA na mundu gwitwo Mburu kuma kuria Maragwa na ni kuma kuna mwana Kenya ni kumwita na mugetikira guka na mukaria woni wanyu niguo turenda ni ndi ngode muhinga kanwa ndigiaria ndigiruta woni wakwa no ndimwetire muke murute woni wanyu na no gwita ningia mwena ucio ngi nona nyuma athirikari inywe muma amung'ethaniro inywe riu ningi muthenya ngi ngurehe andu matari athirika matari amung'ethaniro turehe nao ndamurehe murieri mwaria ndamurehe murieri niguo muthenya uria ngi ngurehe andu athirikari pro government eri no mari uhoro wa athirikari tondu ndokuga uguo kana gakundikarika riu nao maheo kanya marie maundu megie uhoro wa thirikari tondu ithuĩ ta media ri utimona turugamaga agoi wa mwana wa mũng'ethanĩro na wi comfortable mũno ũcio ri nake mũndũ ũrĩa wa thirikari nake okeheo kanya nigetha mwananchi agĩe na mĩena yerĩ ĩtarĩ biased tondu ingĩmũrehia mũngi mahuhi nĩkĩo ndegire kũrehe kwa maoni makwa gĩthĩnji ũkarehe wa mũng'ethanĩro na wa thirikari tondu ndahenania akauga nake ahenania ngauga nĩguo hagakorwo na ka discussion kĩrĩa ndĩronire rĩ ndarehe guo rĩ ĩrakorwo arĩ huhi ona ĩkarega kũrĩka na ũrĩa kwagĩrĩire tũkaika ũguo teka nĩgetha mũthenya ũngĩ tũrehe acio thengiũ mũno tuma na andũ megwĩtwo tuma na Stanley Mburu na mũndũ gwĩtwo CPA wa Ngeci tũkũroraga maũndũ megie ũhoro wa thirikari kurora na maitho ma mũng'ethanĩro ni tukurehe ningi uria bururi uhana kugerera maitho ma thirikari thiini wa tafaria ciukite thiini wa haha Inoro Ruci tonjorega wa githikira ndiracokereria nakio ni memerekia muri hena tukona kambuni ya Amco Lands Properties Limited na twina CEO wao ugwitwo James Muturi twina kathitha kaida gatari coho koguo ndugathi haraya.